President William Ruto ni atarĩirie mũbango wa thirikari harĩ gũkĩria honge kana rũhonge rwa ũrĩmi na nginya gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa biacara na itanya rĩa kũhonia bũrũri na gũthondeka mbeca na njĩra ya kuongerera magetha ma indo iria twendagia nja ya bũrũri na oho kũnyihia iria tũgũraga kuma na nja kũhĩtũkĩra kuongerera ũkũria wa cio gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra monanio ma ũrĩmi na wonjoria ma Nairobi kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri, President anyitĩrĩire atĩ ũrĩmi warũgama ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũrũgama na gũkorwo no gũteithia harĩ gũkũria honge ingĩ ta iganda. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, President nĩ atugĩte harĩa mahotanĩte ikĩro-inĩ ngũrani cia ũrĩmi na nginya wonjoria o hamwe na ũheani wa motungata honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. Monanio-inĩ maya marĩa megũthiĩ na mbere nginya mũthenya wa Kiumia. Away from agriculture, or rather in addition to agriculture, has also provided opportunity for innovations by various exhibitors that we've seen. They're showcasing products from wood, metal, recycled products from waste. You've seen the Korogosho group that is, doing soap and oil from the waste coming from the market, the briquettes. The theme of this trade fair resonates well with the dreams and ambitions of the government of Kenya and the various technologies being displayed here by local and international exhibitors are suitable in addressing the key challenges facing agriculture in our country. Once we proceed beyond subsistence agriculture, we have to take account of such matters as competitiveness, productivity, efficiency, value addition, manufacturing, and most certainly trade, both local and international. This matter means that we must also give consideration to linkages, both forwards and backwards, between agriculture and industrialization, trade and services sector, as well as the powerful connection between agricultural performance and the most critical challenge we confront today, the cost of living, the subject of poverty, trade deficit, and of course, the big influence agriculture has on unemployment.